O mundu ni ari kiratu kiria endete kuria kaingi aingi tututoi uri iratu ici cithondekagwo na ithondekagwo nia. Simon Nzau ni umwe wa athondeki a iratu na uria ukoretwo wira-ini uyu kwa ihinda ria miaka 9 na haha tukamukora ri mihango-ini yake ya o muthenya hari uthondeki wa iratu muthemba wa nyabuga kana nginyira. Matuko mahituku nginyira coikaine gukorwo cigikirwo ni andu aria matari na uhoti wa kugura iratu hamwe na athuri, undu uria ucenjetie matuko-ini maya kuona namba nene ya aria marekira nginyira ni mbeu njithi. Andu aria mahuthirite gwikira kala muno fiu reke njuge ni anake ni tondu gukorwo nginya na mahinda maingi wira uyu witu ukoragwo wi muingi muno fiu mahinda maria cukuru ciahingwo. Ciana cia cukuru ta imwana ni ciendete akala muno fiu. Undu munene uria ukoretwo kinyitirira thoko ino ya nginyira ni ugi uria uri na thondekia iratu ici kuona macicenjagia uria maundu marathi macenjetie undu uria utumite ikorwo na utiganu munene na cia hau kabere. Ino ni akala iria yo ta mambo zamani iria ciathiaga na maguka maitu maithe maitu ma anaku kabere kigundura akale ingi njeru na igikorwo ihuthu nayo ni eno kigundura version ingi njeru kuringana na uria andu makoretwo me creative. Aya tukigundura eno na design njeru ni eno. No na kuri oguo tukenda kumenya utiganu wa iratu ici kuona o kiratu kiri na thogora wakio. Akala ikoragwo ina different prices tondu ni kuri wholesale price na ni kuri retail price. Na haha ikinya Nzau agatutariria uria nginyira ithondekagwo. Ni sizes cia yani kuringana size ota size ya iratu iratu cikoragwo cihana. Ugeka tuko fix haha uguo nigetha riu ugithondeke riu kiratu. Ugagekira uguo ugekiraga haha uguo. Na kuona aingi itu tuwi cithondekagwo na tairi haha Nzau agatuhigia makiria. Taru mukwa uyu umete tairi-ini ya ndege ni tuhuthagira kindu ta beads ici. Wira ni wira na hari Nzau nionete umithio wira-ini wake kuria hotete kwikira maundu ngurani kumana na wira uyu wake na kuria oritie andu moe kanyaga gwikira kiratu giki kuona ni giikaraga ihinda iraya. Oriri muturire urathi ucenjetie onaguo mwikire wa maundu urathi ugarurukite kuona nginyagia nginyira iri na muthondekere mweru uria uraguciriria maitho ma muingi. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.